Na riu haha turi kirimaini na twi waterfalls ini run my brother. Na tugiukite gugicera guku kwa mwene nyaga. Guku ngihugura no babus theri kana mirangi. Ari mirangi iria mitungu ko no urore murangi uyu. Ni murangi uria mutungu. Murangi muthakataki. Rĩu tũyũkĩte gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa gũgĩthaitha mwene nyaga na kwaranĩria nake na kwĩiguithania nake Ngai ũcio wa maithe maitũ, Ngai ũcio watũmbire, the Almighty God ũrĩa wakiriĩtire thĩinĩ wa thĩ ĩno. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ thayũ. I want to do the ritual.